nitaamini, bado nitaamini. Ukiniponya aliyosema nami, bado nitaamini. hata usiniponye, Hata usiniponye, bado nitaamini. hata Bwana usifanye, Ukinitibu, bado nitaamini. nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti mimi na wewe Sitaogopa kamwe, wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu. Sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno na uzima, libadilishe yote. Piga kelele kwa Bwana, shangili, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia, Piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia. sifu Bwana, Sifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia. Piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia. piga kele, Sifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia. piga kele, Piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia. sifu Sifu Bwana wa mabwana, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. shangilia, Shangilia, piga kele, piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia. sifu Bwana, Sifu Bwana wa mabwana, shangilia, shangilia. piga kele, Piga kelele kwa Bwana, shangilia, shangilia. sifu Bwana, Sifu Bwana
wa mabwana, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka. Music na twende. Yesu kwa Yesu. Yesu. Hakuna usiloweza. Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika yanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana. Na sisi watoto, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu wanapaza sauti wakisema, takatifu ni Bwana. na sisi watoto, na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, takatifu ni Bwana. ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana. ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana. weka na maono manene, weka na maono matugi, weka na maono matheru, ukagegania na ukamakania wekaga, Weka na maono manene, weka na maono matugi, weka na maono matheru, ukagegania na ukamakania wekaga, odo manene, weka na maono matugi, weka na maono matheru, ukagegania na ukamakania iria inene nikiwanire atarodania coke na thutha irema irogarũgaga igũrũ itũrũgageta tũgondu heni na kwa ikiraga ki ithikithia ona marume nĩ mũgambo wa nginya ciaku wekaga maũndũ manene manene wekaga maono manene, wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ũkagegania na ũkamakania wekaga wekaga maono manene, manene wekaga maono matugi,
asifiwe. Ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũrĩega. Geithio ũcio mũriganie ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno na mũthenya wa kũrathimwo nĩ tondũ Ngai egũkũ na nĩ egũtũrathima mũno. The Lord is here and he's going to bless us in a great way. Kwoguo ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha Ngai acere, ndũgakorwo na kũhingĩrĩria. Ureke Ngai atũrathime na atwĩke wega. Tũtwario thĩinĩ wa kĩgoco tũcoke tũheo worship nĩgetha o mũndũ etware mbere ya Ngai, ũthathaie Ngai, ũmwambararie, ũmwĩre nĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩma Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na makũgegania na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukigeithio cio mũrigaine mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Mwere feel at church brother. Feel at church sister. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muini arainira igatiriri. Gugutegera ngathongo wake na merombo ya kanua gaka gako. Modo iriuruite okaotana nĩguo kogwaku nĩkuokotanĩire. Gugutegera ngathongo wake na merombo ya kanua gaka gako. Modo iriuruite okaotana nĩguo kogwaku nĩkuokotanĩire. He mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Mũthamaki aciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, keretie ta thahabu ndĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩgogorete. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho rĩngĩ kũiguage na njanĩkage, nawe kĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ ũkĩrekage ngwĩtage ũketĩka. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Kaiga kawerũ kaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Kĩiga kĩa werũ kĩaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgũcagĩra rũaro-inĩ rwa ihiga. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Kuma irathĩro rĩa riũa makinya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩrĩogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa
kore wothe gotogeru wothe mwitanagio nawe na kore kurikumona negwa kuro uonerwa thekaga ona wena hinya muingi gutire ndiro rwa gukara yaku mairathero ria riũa oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai gacoku mairathero ria riũa oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai gocoro cinikĩroko tene tunyoni nĩtũrokaga gũkũ sakĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩake nĩkĩanĩrĩre mboga ya wega wakeku mairathero ria riũa oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai gacoku mairathero ria riũa oginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩa Jehova Ngai gaco iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako igwe gĩcoka waragĩria aragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua wene wekayũra wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako igwe gĩcoka thutha waragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua wene wekayũra wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda eriteri rĩa andũ cagũrai akorwo nĩ mbari tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce Bwana wake wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yako igwe gĩcoka waragĩria iga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ũtoaga mũtoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa oyaga magũrũ ma maihenya kanĩgĩra tũgarira ya mũgomba Ngai aikagĩa mĩguĩ yake akahuruta thũ agatiurũrĩria ma haruru mbura ya mbembe ona ma arame mwaki coke cia Ngai wakwa koneka ũtoaga mũtoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa oyaga magũrũ maihenya kanĩgĩra tũgarira ya mũgomba Etiga nĩwe Jesũ ingĩana te ũmũthĩ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Etiga nĩwe Jesũ ingĩana te ũmũthĩ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Ndarĩ mũhũnyũku ũkĩaka maguta tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Ndarĩ mũthabibũ ũcereirwo kĩrĩti tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Etiga nĩwe Jesũ ingĩana te ũmũthĩ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Ndarĩ mũhũnyũku ũkĩaka maguta tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Ndarĩ mũndũ ũkũra baba ũkĩhonokia tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Nĩkĩo kũkũgoca tiga nĩwe Jesũ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Nĩkĩo kũkũinĩra tiga nĩwe Jesũ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ Tiga nĩwe Jesũ ingĩana te ũmũthĩ tiga nĩwe Jesũ ingĩhana ti ũmũthĩ apigie Bwana makofi, ajokera moto
bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki, bariki, bariki. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigele. Hallelujah. Shangwe na vigele kele kwake Bwana. Hallelujah. Pigia yule Mungu wetu ambaye ametufikisha hapa makofi mazuri. Hallelujah. Pigia dawa kanya gaka. Because the presence of God is here. Othie mbere ya Ngai. Omogoce no muthathaiye no mutugerie tondu gutire Ngai ungi uhana take we utumite gukiena gwathereruka obe uratumire nduma ingireira turakoma na turokira. He deserves our worship. He deserves our glorifying. He deserves our exaltation. Come on, don't keep quiet. Go before the Lord. Worship Him in your own words. Onatekorone modori ohoeka thatha ya Ngai na mehomo ya kanua gaku we okwambararete gakuruta itombo ya ine ria oru akoithete ndarakireka oru wothe ogokere. Oh, He has protected you. He has been with you. Nere akoreithetie tigane mwathani tutigere haha tigane Ngai tutigere haha. Father, we exalt you. Father, we adore your holy name this morning. We declare and decree that there is none like you, oh God. Holy, holy is your name. Nionaranta muna wewe kugwa kuigoro odigisheyo niadhiku na dharu mwadhani. We adore your holy name, Jehovah, this morning. We glorify you because you're Jehovah, and there is none like you, oh God. Besides you, there is no other God before you, oh God. Netoragotea mwadhani watobire negala tokogasage watobire negala tomodayagie. And that is what we come here to do, to worship and honor your holy name. May you receive all our praises, oh God. As we praise you, my Father, may you come down and look at your people, my Father. Tumekusanyika mahala hapa tukwenda newe Ngai wito tukwenda nyotogerete Jehova nawe wakenya negodhatha ya gwito turarara maua maito mwathani wakenya negodhatha ya gwito twereria meya maito Jehova wakenya negokogoca gwito turarara mathina maito mwathani. We have come here, my Father, gathered in your presence, my Father, so that we may take our reproach away from us. We declare and decree, my Father, and the madena maito ne wa marora. We know the Lord you've heard us, my Father. Oh, rekete bagandere baboza. Father, have your way, Jehovah, have your way, my God. Remove every mountain that is before us, oh God. Oh God, we worship you, Jehovah, Father. Open the floodgates of heaven and let it rain, my Redeemer. Oh God, make a way, Jehovah, in our life. Make a way, Jehovah. Kwa yale tunayokuaminia, Mungu wewe ni mwaminifu. Aminika na zaidi ya yote, tengeza njia pale pasipo na njia. Maana wewe ni mwema, Baba yangu. Kumbuka mama aliye makao haya, kumbuka mzee aliye makao haya, kumbuka mwanalika aliye makao haya, hata watoto wachanga, Jehova. May you remember us, my Father, and how I pray that every soul represented here, my Father, we may never miss heaven, oh God. Jehovah Shammah, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah
nguria ithuothe tuikare thi twinyitie muno tuthie mbere ya Ngai tuhoe na ihoya ria Mwathani ithe witu wa iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke oria wendete we ni wika guku thi o taria wika guku iguru tio muthirio cia gutwigana na utware mehia maitu o taria ithu twagira aria matweagia ndugatware magerio-ini no kuonokio tuonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ o na mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na wĩkĩre roho waku mũtheru nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre na tukahoya tucerere na hinya munene muthenya wa umuthi Ngai tukite nigetha tucemanie nawe tukite Ngai nigetha tunyamarurwo minyamaro ira tugereire thiini wayo angi aitu tukite Mwathani gugucokeria ngatho ni tondu ni utwikite manene na kwoguo Ngai ni twaguthaitha utucerere thiini wa giikaro giki na ni twahoya muthamaki Ngai uhutie o mundu ihutie riake ni twaguthaitha Jehova Ngai roho waku atuike wa gutuanga minyororo yothe ya shaitani thiini wa giikaro giki maundu maria matuohete maundu maria matuhatiriirie ni twamarega na ni tweohorithia riu thiini wa ritwa itheru ria Mwathani Jesu na twaguthaitha ithe witu wa iguru ati tukiuma guku tukuma turi ahonu tukuma turi arathime tukuma turi acenjie tukuma mirango itu Mwathani hinguritwo na kwoguo Mwathani twakaribisha iguru nigetha riharuruke riu Ngai nigetha o mundu Ngai aigue ni acemanitie nawe umuthi na nigetha ithe witu wa iguru thie na mbere kugocwo na gutio wionanie hinya waku gatagati-ini gaitu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tukuririkanio maathani ma Ngai. Nituguthoma maathani ma Ngai na njira nguhi karatathi namba 156. Maathani na njira nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ. Igua we Israeli, Mwathani Ngai witu no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tuiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Imba, omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Nituguthoma ihoya ria muthenya ria rironeka page 480 ibuku-ini riri ritu ria mahoya muthenya wa 10 wa kiumia wa 16 hindi ya guka kwa roho mutheru. Ngai wa aciari aitu a tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, muruguo Mwathani witu niwe njira uhoro uria wa ma na niwe muoyo. Arogiikarania na ithuĩ na atuhotithie kugeraga njira yake, guturio ni uhoro wake wa ma, gutungata thiini wa hinya wake na guturaga thiini wake hingo ciothe ni undu wa wagiriru na ugoci wake Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũkĩria.
Tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Isaia 44 mũhari wa 24 nginya mũhari wa 28, page 860, 860. Isaia mũrango nĩ wa 44 mũhari wa 20 nginya wa 28. Akorwo nĩ muonete no tũthome. Jehova owe ũrĩa wagũkũrire ona agĩtũma wĩthuge ũrĩa ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, no ũkoragwo hamwe naniĩ, nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri, ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, onaguo ũgĩ wao ngaũtua ũkĩgu mũtheri. Nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Naho ha ũhoro wa Jerusalem ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩrĩgũtũũrwo, onaho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩmegwakwo, onakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩngacoka gũgwaka. Ona ningĩ nĩ niĩ njĩraga kũrĩa kũrĩ maĩ mariku atĩrĩ, hwai, onacio njũĩ cianyu nĩngacihũithia. Onaho ha ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Kurusi, nĩ niĩ njugaga atĩrĩ, nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciakwa, na nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe marĩa nyendaga mekwo, o nginya akoiga ũhoro-inĩ wa Jerusalem atĩrĩ, nĩrĩgakwo, onayo hekarũ yarĩo akamĩra atĩrĩ, gĩtina gĩaku nĩgĩkahandwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha twanĩrĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na njĩra ya wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acindia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa Gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ batithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Mwathani wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tuikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo, na makĩgoca Ngai na rwĩmbo tũkorwo tũkĩheo mbaca cia tithe na cia thanksgiving, nĩgetha andũ arĩa mekwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, na arĩa mekũruta tithe makorwo makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie
mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania cia mbia mbeca ingiuma na gũtuĩke manene tũkene menyai thahabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayũ thigu wake mbie kũmũhe mũkene na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Jehova
kwaya watuongoze tena na wimbo ingine nigetha riu turehe gicunjĩ gĩa 10 na aria twina ngatho no nĩ kahinda kega gucokeria Ngai ngatho tondu Ngai aturathimaga o hindi koguo tugie na ihinda rĩa gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Jesu nĩwe ngatho nĩ wendo cio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩatho mbere ũnjigĩire ĩrĩ tabuthaga nayo mĩkuru ya riko na irĩma cianeneho ndeithia Ngai wakwa ndikananĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya twĩka mũndũngũrio na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩamba nĩgetha Ngai nĩathũmbĩ ĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩrio rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti mĩkuru ya riko na irĩma cianeneho ndeithia Ngai wakwa ndikananĩre kuo njerũ ĩrĩa hinya twĩka mũndũngũrio na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa irathimo iria ũtũrathimaga o hĩndĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ndungata ici ciaku aya moka Mwathani kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũmekĩte maũndũ mega na ma kũgegania. Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩgetha wamũkĩre indo ici makũrehere ona ũcirathimĩre mawĩra maku ma kĩgongona na ningĩ Mwathani twahoya ũthiĩ na mbere kũmarathima ona ũthiĩ na mbere kũmongerera na ũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra na kũmahitha ona kũmahe favor yaku Ngai no ũtũme iroto iria makorwo nacio Ngai ituĩke cia gũkinyanĩra ũkĩmahingũrĩra mĩhaka mĩnene nĩgetha maikarage magĩgũtungataga ona maikare Mwathani makĩonaga mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime nao magĩage na hinya wa gũgũcokagĩria ngatho na gũkũgocithia na gũtambia ngumo yaku hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Kwĩna andũ me birthday nakwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa birthday maciarĩtwo September. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Ngatho Mwathani mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mĩaka nĩ wega Mwathani na nĩ kĩrathimo gĩa gũciarwo aya Mwathani mokĩte gũkenerera ũhoro wa gũciarwo Mwathani ona ũmwe okĩte nĩ ũndũ wa grandchild Mwathani twagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa these lives you brought into this world na Mwathani nĩ ũmatũrĩtie wega-inĩ waku na ũgatũma Mwathani mathiĩ makĩonaga o mwaka ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ nĩ ũndũ wa hinya na irathimo ciaku. Rĩu Ngai twamaneana kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmatuga na mĩaka ĩngĩ mĩingĩ na makĩria Mwathani ũthiĩ na mbere kũmahe gĩkeno ona thayũ ona ũhoreri ona ũmarũĩrĩra kuma kwĩ mbara ciothe cia Saitani na ũmehererie nduma ciothe njĩra-inĩ na nĩ twahoya Mwathani kĩrĩa gĩothe mangĩkũhoya ũngĩrotuĩka wa kũmahe. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na twagwĩta nĩ ũtũiguaga na nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩcokagia ngatho na koguo aya Mwathani ũromarathima nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ Ngai
maikarage magigucokagiria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya. Tumahurire ruhi. Na riu aria maciarirwo July, August, September, keki mulwa next Sunday itakuwa pale. Praise the Lord. Inua mkono nigetha nyone ni andu igana uguo. Iyo ni nie nguraga. July, August, September. We. Murenda keki nene. July, August and September. Ndona ni keki nene. Kuria njoheirwo muno ni githweri. Praise the Lord. Nituguthie na mbere wega na ihinda riri ni ngurie kana twina mugeni utucereire umuthi kungikorwo wi guku na wi mugeni oe guoko nigetha tukunyite ugeni. Ithuothe we belong. Ndukihurira ruhi ni undu wa gukorwo wi guku. Na nitugukena muno tukiona Mr. Ngarama umuthi ni augire ndeguthoma Westlands, eguthoma hamwe na ithu. Tumu appreciate. Mundu ungi uthomaga kungi ni witu no ne athomaga kungi no ne ukire umuthi onawe tuku appreciate. Are you there? Kwina angi? Wow, we praise the Lord for his good. Riu kahinda gaka tukurugama na iguru kwaya mutuhe rwimbo rwega nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Ngai atwaririe macio mangi twike thutha ucio. Koguo turugame na iguru. Ngogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai ini gotire tawe. Ngogoca Ngai ngorekenete meciria makwa ini me matheru tondu we wiki wagereire tawe eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina mirira wena we wiki monene waita ndakwambararia eni na ndakugosha wombire thino na kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu shage eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina mirira wena we wiki monene waita ndakwambararia eni na ndakugosha rurimi rwakwa rurimburaga uhoro wa hinya na uhoti waku we uri iguru kubaba rurimi rwakwa rurimburaga uhoro wa hinya na uhoti waku we uri iguru ria maundu mothe nguma na goci eni necia kubaba eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina mirira wena we wiki eni na ndakugosha eni wena we wiki wagereire wena we wiki koina mirira wena we wiki monene waita ndakwambararia eni na ndakugosha. Tuhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo nĩtuoka mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũkĩenda gũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩtũtongoretie nĩtuonire ũgĩtwarahũra rũcinĩ na watũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Ngumo na ũgociri wa gũcokerera nĩtũkũgocete nĩtwĩkĩte marĩa mangĩ twatigia kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Ndahoya ũtuĩke wa kũhũthĩra ta ũrĩa ũngĩenda na nĩgetha Mwathani ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhete nduĩke wa kũmĩnengere ndungata ciaku na nĩgetha ĩtuĩke ya gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Twakĩneana moko-inĩ maku rĩu
twahoya atĩ wega waku na tha ciaku nĩ igũkorwo ci hamwe na ithuĩ. Ningĩ twahoya atĩ ũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha Mwathani tũkĩigua tuigue ũhoro ũcio umĩte na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ ũguo, arĩa matanjũĩ ndĩtagwo Kenneth Kamau, wa mũthuri wĩtagwo Mbuthia, na nĩngenagĩra Kristo nĩ kũhonokia na kũnjĩra muoyo ũcio wa tene na tene. Mahinda maya nĩ twathomerwo kiugo nĩ Grace, kĩrĩa twathomerwo kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, mũrango ũcio wa 44, Isaia 44, from verse 24 to 28. Twathomerwo wega mũno, ciugo ciaiguĩkana wega mũno, Jehova akĩgeria gũtwĩra atĩ we nĩwe wombire thĩ ĩno. Ciugo ici nĩ ciugo ciaririo nĩ Isaia, ndungata ya Jehova, mũnabii, ciaririo nĩ Mwathani cihĩtũkĩire kanua ka Isaia. Na nĩ ta maũndũ ma gũtũririkania, tondũ rĩmwe tũrĩ andũ athĩ nĩ tũthiaga ũguo tũkariganĩrwo. Koguo mahinda-inĩ maya nĩ ta gũtũririkania na tũririkania, tondũ twambie twathomerwo twerwo atĩrĩrĩ, tĩ Jehova owe ũrĩa wagũkũũrire, ona agĩtũma wĩthunge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ Jehova mũũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ ĩno yothe ndĩ o nyiki, nũũ ũkoragwo hamwe nani. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ kũririkanio tũraririkanio, Mwathani akĩenda gũtũririkania atĩ we nĩwe wombire thĩ ĩno na akĩũmba indo ciothe arĩ o nyiki. Aratwĩra arĩ o nyiki. Kiugo nyiki kĩhũthĩrĩtwo ho maita merĩ, atĩ nĩwe watambũrũkirie matu mairũ nyiki, ona nĩwe waraganirie thĩ ĩno nyiki. Hĩndĩ ĩrĩa ngeragia gwĩciria ũhoro wa ciugo ici, nĩ ndĩreciragia mũndũ akiuga atĩ we nĩwe wombire thĩ ĩno nyiki. He ciũria nyingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria. Maita maingĩ nĩ tuonaga gũkũ kwĩna mabundi makaga nyũmba na makaratha. Angĩkorwo kanyũmba kaigana ũũ ta kanitha ĩno, na we bundi nĩ ũraremwo nĩ kũratha wĩ wika-rĩ, no Mwathani ũcio ũratwĩra atĩ we nĩwe watambũrũkirie matu marĩa wika. Ona to ũguo wiki, ndĩageragia gwĩciria ngona ona rĩrĩa kwĩna maũndũ ta mohiki kana ma gĩkuũ, andũ arĩa mambaga hama ndĩngĩambwo nĩ mũndũ ũmwe. Ũhoro ũcio ndawĩciria ngona ti itherũ, hinya ũrĩa tũrerwo haha nĩ wa Mwathani, hinya ũrĩa Mwathani aratwĩra wake ũrĩa atũmĩte eke maũndũ mau yiki, na arauga atĩ ekĩte yiki, akoria atĩrĩrĩ, nũũ ũkoragwo hamwe nani. Twarora tũkona atĩrĩrĩ, koguo ona akĩũmba thĩ ĩno-rĩ, hatirĩ handũ abataraga mũndũ wa moko. We mwenyewe nĩwe wetambũrũkĩirie matu, ona akĩenderea na kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩwe waraganirie thĩ ĩno. Andũ arĩa megũkũ mekaga mawĩra ma landscaping, wĩika nĩ hinya mũno wĩika ũhote gwĩka landscaping. Nĩ ũkwenda mũndũ ona wa gũkwĩra ka handũ harĩa hahingĩra na level, nĩ ũkwenda mũndũ wa kũnyitĩra rũrigi nĩgetha mũhote kũiganania. Ndageria gwĩciria ngona atĩrĩrĩ, hinya ũyũ Mwathani aratwĩrĩra-rĩ, na akoria nũũ ũkoragwo hamwe nani-rĩ, kĩũria kĩu tũngĩũria-rĩ, no tũhote hihi gwĩcokeria. O we mwenyewe akenderea akauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ hotaga ũrugarĩ wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia, no ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri. Ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, ona guo ũũgĩ wao ngaũtua ũkĩigu mũtheri. Bwana asifiwe. Atĩ nĩwe ũgũrũkagia nginya aragũri. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio ngeciria aragũri acio Mwathani aragũrũkia-rĩ, ndĩreyũragia no arĩa tũgĩraga mahinya kũrĩ o, no arĩa tũthiaga kũmera matũragũrĩre, no tũthiaga kũgĩra tũindo tũrĩa tũkĩgĩragwo na gũkwaka Wangũarĩ na kũrĩa kũngĩ. Ũhoro ũcio nĩndĩageragia kũwĩciria na ngona ti itherũ, Mwathani akĩaria ciugo icio, araria akiugaga wega biũ, hinya ũrĩa enaguo ona aragũri matingĩwona. Ningĩ akenderea na kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩwe ũtuaga ũũgĩ wa andũ arĩa ogĩ ũkĩigu. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mandagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa mekũgoma, na arĩa megũkũ mũnjohere ti inyuĩ ndĩrera. Hĩndĩ ĩrĩa mekũgoma, mũndũ wahĩtũkĩte na rĩu nĩ makinya rĩu nĩ hĩndĩ ya mũgomo,
to thirikari ĩngĩ nĩ ĩrakĩrega kũmarorera maũndũ mao. Twanona nginya makĩhiũrĩria mũkandabara ũguo makĩrũga. Ũndũ ũcio ũgatuonia atĩa? Koguo Mwathani ona andũ arĩ ogĩ-rĩ, mbere-inĩ yake ũkoragwo arĩ ũrimũ. Ona kwaya gũkorwo kũrĩ na angĩ tũkoragwo gũkũ na tũrĩ ogĩ, no tũthondeka atĩ ũgĩ ũcio-rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tweheire. Tũgeciria atĩ ona indo iria twĩ nacio-rĩ, atĩ Mwathani atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhete, atĩ nĩ ũndũ wa hinya witũ. No tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani, atĩ nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri. Ona ningĩ, nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha, onaguo ũgĩ wao ngaũtua ũkĩĩgu mũtheri. Akaũtua ũkĩĩgu mũtheri. Na nĩkĩo kuona mũndũ mũthomu, ndagĩtarĩ, ũgakora mwarimũ onake vituko iria areka ũkaga gwĩtĩkia. Koguo Mwathani no tuaga, na mũndũ ũcio nĩ graduate, nĩ mũndũ wĩkĩte nginya masters, indo ciothe enacio. No nona ũgĩ wake nĩ watua ũrimũ nĩ Mwathani. Icio nĩcio ciugo iria ndecirĩtie ũhoro wacio ngona ti itherũ. Mwathani nĩwe ũtuaga andũ arĩa ogĩ akĩĩgu. Acoka kĩndĩa na kuga atĩ au 26, atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Na woha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Ona woha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo. Onakuo kũndũ gwakwo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Mwathani arenda na kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe wĩkĩraga ũhoro wa ndungata ciake hinya. Na mũngĩenda gwĩtĩkia to mũtungatĩri, thank you mũno tondũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndũgame haha. Thank you so much. Nĩ ndĩraririkana, sorry. Thank you so much nĩ kũnjĩtĩkĩria ngondĩ handũ haha, nĩ tondũ korwo ndũkwendete ndingĩkorirwo ndĩho. Njoke rĩu point ĩyo ĩngĩ ngwendaga kuga nĩ rĩrĩ, nĩ mũronire mũtungatĩri akĩaria na akiuga twĩkĩrwo kablo haha, na ũhoro ũcio ũratuĩka wa kũhinga. Nĩkĩ? Tondũ Mwathani nĩwe wĩkĩra ciugo cia ndungata yake hinya. Twĩ hamwe? Nĩwe wĩkĩra ciugo cia ndungata yake hinya. Ũguo nĩguo aratwĩra haha, atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa erekio akwa. Na ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Bwana asifiwe. Mwathani arauga atĩ itũũra rĩu rĩa Jerusalemu no rĩnginya rĩtũũrwo. Ona rĩu rĩa Juda rĩ, akauga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩgwakwo. Matũũra mau ma Juda no megwakwo. Bwana asifiwe. Waya gũkorwo wĩ hau na wĩna matũũra manangĩku, waya gũkorwo wĩ hau ciana iria wĩnacio nyũmba itirakũigua, waya gũkorwo wĩ hau mũthuri ndarakũigua, ona rĩngĩ mũtumia ndarakũigua, ona mũjenzi ũrĩa wĩnake nyũmba rĩ, no ngarakĩigua ũrĩa ũrauga, aroka thaa iria kwenda, na mũthenya agatinda araũri na ndũngĩmuona. Rĩu Mwathani nĩguo arauga atĩrĩrĩ, matũũra mau nĩ megwakwo, matũũra mau nĩ mekũripĩyo. Waya gũkorwo wĩ hau, mwariguo nĩ aregire kũũrio, waya gũkorwo wĩ hau, mũrũguo nake nĩ aregire ũhoro ũcio, waya gũkorwo wĩ hau, nĩ magĩrĩire twana hau. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ matũũra mau nĩ maroka gwakwo. Hau nĩho Mwathani arauga atĩ matũũra mau, atĩ hau ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo. Onakuo kũndũ gwakwo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Mwathani arauga gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera, gũtiramakania nĩ moritũ marĩkũ, gũtiramakania ũrokĩrĩrwo nĩ andũ anyu, gũtiramakania kana ũrokĩrĩrwo nginya nĩ itũũra. Ta atĩrĩrĩ, Mwathani arauga matũũra mau nĩ maroka gwakwo. Bwana asifiwe. Ĩtowe watwĩra atĩ nĩwe wĩkĩra ciugo ndungata yake hinya, koguo gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera. Mau ũragerera nginya ũkaremwo nĩ gũceana mũndũ rĩ, mau nĩmo Mwathani arauga atĩ mau nĩ maroka gũthondeka. Maũndũ marĩa mothe ũreciria atĩ nĩ magũkĩrĩtie hinya, mau nĩmo Mwathani arauga atĩ nĩ maroka gũthondekwo. Tũrĩ atihangie ngoro, andũ aingĩ tũrĩ atihangie ngoro, no Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ironda icio nĩ aroka gũcioha, nĩ aroka gũcioha. Atĩ no ha ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Kurusu, nĩ niĩ njugaga atĩrĩ, nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciakwa, na nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe marĩa nyendaga mekwo, o nginya akoiga ũhoro-inĩ wa Jerusalemu
atiriri nirigwakwo onayo hekalu yarĩo akamĩra atĩrĩ gĩtina gĩaku nĩ gĩkũhandwo. Bwana asifiwe. Tũrerwo o ũhoro wa gwakwo na kũhandwo, o ũhoro wa gwakwo na kũhandwo nĩkuo tũrerĩrwo. Mahinda marĩa Isaia aragia maũndũ maya ngĩciria nyona ta nĩ kuona onete andũ nĩ morirwo nĩ hinya mũno, agacoka akona atĩrĩrĩ andũ nĩ menyitĩire mahinya mao mũno, na nĩkĩo Mwathani aramũririkania atĩ niĩ nĩ ni mũmbi wa indo ciothe. Indo ingĩ tuonaga tarĩ ithuĩ tweyũmbĩire, indo ingĩ tuonaga twacigĩire nĩ ũndũ wa gĩthomo gitũ, no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani arauga nĩwe wombire indo ciothe. Atĩ ona mũndũ ũcio mũcemanagia nake mũgũrũki akwa ciringi 50 akanyue cai ũkamuma, ũmenye 50 ĩyo ti yaku, nĩ Mwathani ũkũhete. Na Mwathani akũhete nĩkĩ? Mwathani akũhete nĩgetha ũmĩramate ũhote gũteithia ũcio ũngĩ ũtarĩ na hinya wa kwĩramata. Bwana asifiwe. He mũthuri ũmwe wekire ũguo ĩ, mũthuri ũcio arĩ na ciringi 1,000. O athiĩte ũguo na bara rĩ, agĩthiĩ agĩcemania na mũndũ wamwĩrire atĩ hĩ niĩ ona ndirĩ ndanyua cai ĩ, koguo ngĩkona ciringi 50 no ũhe nganyue cai. Nĩ akĩmwĩrire ndarĩ, no igue na 1,000 mũhuko. Nĩ agĩthire agĩcemania na mũndũ ũngĩ. Atumia morũragia, nĩ kũrĩ atumia morũragia kĩrĩa meloni na kĩrĩa na pineapple. Agĩcemania na ũmwe, kĩmũria ũrendia atĩa inanathi? Ndĩrendia ciringi 20. Nayo meloni ũrendia atĩa? Ona no 20. Gwĩciria mama ũcio no ngarĩ na stock ya kĩndũ indo cia ciringi 150. Mũthuri akĩmwĩra kĩhe kĩrĩa kĩmwe, he meloni ĩmwe na ũhe inanathi ĩmwe. Icio nĩ 20, icio nĩ ciringi 40. Na akĩmwĩra niĩ ũmenye ndirĩ na mbeca nini. Akĩmwĩra aca nduka ici ciothe ci gũkũ rĩ citingĩaga gwĩka atĩa, matingĩaga change. Nĩ akĩmũnengerire 2,000. Amũnengere 2,000 akĩmũtigĩra. Andũ acio morũragia na tũtoo, agĩtiga tũtoo twake twĩrĩ hau. Twĩna stock ya ciringi 150 na gatoo rĩngĩ nĩ kaigana. Akĩhũra mathabu make, athire akĩhũra cocoro ĩmwe ya kerĩ akĩmwaga. Mũndũ ũcio kuma thaa 4 nginya thaa 7 no etereire mũndũ ũcio. No weheria aca nĩ tũcire, no weheria we nĩwe weheria. Toko nĩ avunjire ciringi 1,000 rĩ, ko nĩ avunjire ciringi 1,000 ũyũ angĩmũnengerie 50 yake na atigwo na change. Koguo angĩthire handũ hatekwendekana gũtinda hagĩcario change. Ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ atĩ indo ici tũnengeretwo nĩ Mwathani ũtũnengerete, na Mwathani ũcio kumĩte nowe umĩte ũcio umirwo ciringi 50. Koguo wega nĩ atĩa? Wega nĩ ũguo angĩaciire na ũcio nake enyihanyihĩrie ngarama ya gũtigĩrwo ndoo hau, tondũ rĩu manie na kũrĩa matunda mau acoke arũkanie ndoo ainũke ena nginya mahĩa ma ciringi icio ingĩ cia igũrũ ciatigarire. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe ti ũũgĩ witũ ona ti hinya witũ, aca no maũndũ mothe rĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Njoke ndĩmũmĩrĩrie na kiugo kĩa mũico gĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Mwathani arauga atĩ kũrĩa mĩako itũ ĩmomokete nĩ egũka kũmĩaka. Mwathani aroka kũmĩaka. Ona gũtiramakania rĩrĩa marakũingĩrĩra, gũtiramakania maragũkua atĩa, but the fact remains you have something they can never take away. Ĩra neighbor ũguo, you have something they can never take away. Yes, wĩna kĩndũ matangĩhota kũruta thĩinĩ waku, na kĩndũ kĩu nĩ Mwathani wĩkĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha ũkĩhũthĩrithie kũrĩ aya angĩ. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega mũno Mwathani amũrathime, endelee na kũmũiga, na makĩria mũno twendelee na gũtugana na twendelee na kũiguanĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũgeni nĩaikarĩte mũno mũtonye
Jesu mwana wa Ngai mutonye Urira ikeniro he. Nĩ ahunjia wega githĩ tiguo? Tondũ rĩrĩa warega gwĩka wega Ngai amĩkaga cura nĩ acaria gacĩra ga kuoya. Mũreciria rĩrĩa tũhoyaga Ngai atwehererie memenyi nĩ tiguo ĩ? No nĩ ndaiguĩra mũndũ ũcio tha mũno tondũ ndamũiguĩra tha tondũ nĩ ciora nyingĩ mũno. Praise the Lord. Ngai witũ arotwĩka wega na twerwo kiugo kĩa Ngai tũgakĩoyaga na tũka reason nakĩo nĩgetha gĩgatũcenjia. Thank you mũno Ngai akũrathime Kemu. Kahinda gaka nĩ tũkũhotha, twahotha tũgũcoka tũheo matangatho tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa fundraising. Koguo rĩu twĩharĩrie nĩgetha tũhothe na tũrũgame na igũrũ na tũheo rwĩmbo nĩ kwaya matũinithie na mangĩina rũrĩa maumĩrire naruo haha nĩ rwega mũno, nĩ rwega mũno rwa mũhothi. Arĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno mũgĩtarania cia mbia, mbeca ikiuma na kũtwĩke manene tũkene, menyai thahabu na betha nĩ Ngai Mathayo ũthingu wake mbie kũmũhe mũkene, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno tukũ mũthenya mũkĩũria ĩ hihi tũkũrĩa kĩ, hihi tũkũnyua kĩrĩu, ĩ githĩ towe Ngai ũhonagia nyonio mũthenya, angĩ muima gĩa kũrĩa nĩkĩ mwĩbata kwĩ nyoni, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno mũkwĩhumba mũgeme, rorai gũthakara mahũa mega ma Ngai. Suleimani no thaka wake ndageme, tetamo Ngai ũcio ekũmũhumba mwĩrĩ na ngoro mũkene, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga
mwahorera ngoro nimwĩtangaga mũno rĩrĩa mwarwara mũkoiga Ngai nĩariganĩirwo nĩ ithuĩ agatũma tũrĩre githĩ towe thitĩrĩire ngũrũrũ ikĩũmbũka akĩriganĩrwo atĩa nĩ inyuĩ mũinaga agakumio na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩtũkũgatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa gũtũtuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ici nĩ indo imwe cia irio tũhete nyingĩ twatigithũkania twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩgetha ithiĩ wĩra waku. Twagĩcirehe na ngatho na ngoro cikenete mũno Jehova Ngai nĩ kuona ũrĩa tũtugĩte. Thank you nĩ tondũ wa arĩa maruta kũgerera paybill ona ici ciĩ haha mũthamaki mwega twacineana moko-inĩ maku Jehova Ngai ũcirathime na ũciamũre cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova Ngai cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe nayo ngumo nogo cigũcokerere kĩrathime wĩra wa moko maitũ arĩa matanona gĩa kũruta mahe wiki ĩno tũrorete Jehova Ngai na nĩgetha tũtige gũka nyũmba yaku moko matheri nĩ tondũ ũguo nĩguo twathĩte gĩtũrathime no twĩke wega no twarane hamwe na ithuĩ nginya mahinda marĩa tũrĩrĩkĩrĩria no twĩgoca rĩtwa rĩaku wega-inĩ no tugino wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani tondũ nĩ atwendete gatũrathima nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno tondũ nĩ atwendete gatũrathima nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Tũikare thĩ Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. 1 hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday thaa 3 Mothers Union nĩ gũgakorwo na dinary fellowship kũrĩa Emmanuel Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 8. Okay. Nĩ ngũcokera Mothers Union twĩna dinary fellowship kũrĩa Kĩahuria ti Kĩbĩcĩkũ Kĩahuria mũthenya wa Wednesday thaa 8 na atumia chairlady nĩ aroria tũtigwo hanini thutha wa service. Ũmũthĩ tũrĩ na church fundraising koguo nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ atwĩkĩte wega na nĩ twĩharĩirie wega. Tũramenyithio nĩ tũgakorwo na cultural Sunday mũthenya wa Sunday no tũrorete na service ĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Twĩharĩrie na tũgekĩra kũringana na culture itũ na tũgathakara nĩgetha tũthakarie kĩgongona na nyũmba ya Ngai. Kuma gwĩ Kennedy Kayo chairman. Nĩ tũramenyithio fundraising ya gũteithĩrĩria Grace Mũchirũ nĩ ũndũ wa medical bill ya 400,000 mweri 3 wa 10 kwambĩrĩria thaa 8 gwake mũciĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Ngai amũrathime mũkĩharĩria ũkamũnyitĩrĩra nĩ fundraising kana harambĩ ya Grace Mũchirũ mũthenya ũcio wa mweri 3 mweri wa 10. Sunday school Sunday nĩ tũramenyithio nĩ mweri 13 wa 10 gũkũ kanitha-inĩ service-inĩ ya Gĩkũyũ thaa 4:30 tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Family ya Mũgai wa Werũ kana house nĩ macoketie ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire na kũmateithĩrĩria na mbeca hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mũtino wa mwaki na gĩkuũ kĩa mwana wao
uteithio wanyu nĩ makinyĩire, na despite maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera ma gĩkuũ na gũte indo nyingĩ, wendo wanyu nĩ ũmakenetie na nĩ ũmahete kĩĩrĩgĩrĩro. Maroiga Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu na gũtambũrũkia guoko mũkamanyitĩrĩra nĩ hĩndĩ ya harambĩ. God bless you so much. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Richard Mugai. Family ya John Tharĩki Mugai na Barry Organizing Committee nĩ macoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa iheo cianyu na mahoya hĩndĩ ĩrĩa maracakayaga na kũhurũkia mamu wao Martha Wangui Tharĩki kana nyina wao Wachira wa kũrĩa Njatha-inĩ, ũrĩa wahurũkirio mũthenya wa Wednesday. Nĩ marathiĩ na mbere na kũmũria tũmahoere tũririkane family ĩyo na Ngai no egũtũrathima. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Kamau wa Tharĩki. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Danson Jobe Mũgane kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira. Mahoya marĩkoragwo kwao mũciĩ Mararo Kabete, nĩ mũrũ wa nyina na Eunice Mwarĩri. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Danson Jobe Mũgane kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira. Mahoya me kwao mũciĩ Mararo Kabete, nĩ brother ya Eunice Mwarĩri. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Eunice Wanjikũ Mwarĩri. Ithuĩ family ya Lucia Thama Ngure twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Paul Kariuki Thama, ararĩ mũrũ wa nyina na Mary Jerry Thama kana Jerry wa Saloon. Rĩa matamũĩ ikaraga harĩa ũguo nĩ mũrũ wa nyina ũcio. Kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa mweri 12 nĩ ũndũ wa ndwari ya kahinda kanini. Family na arata maracemania kwao mũciĩ Gathĩga kwa Waniki kumagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Ũmũthĩ kwĩna gĩthomo kĩa macakaya thaa 8 na nĩ maratũhoya tũnyitanĩre nao mahoya-inĩ macio na ũteithio wanyu nĩ ũndũ wa bill. Ena bill kũrĩa Kenyatta, koguo nĩ maretanya atĩ nĩ tũkũmanyitĩrĩra na mbeca. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Evanson Kamau Ngure kana na rĩtwa rĩngĩ nĩ Kĩondoka. Thank you. God bless you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na Ngai atũteithie tũkĩruta wĩra ũcio wa gwĩka wega. Thank you so much. Rĩu kahinda gaka gwĩta church warden nĩgetha tũkaribicĩre mũndũ gwĩtwo chairman wa development nĩgetha akĩigwo nĩ akaribicwo wega mũno nĩgetha nake atũgĩtũtongorie nĩgetha rĩu tũkĩrehe indo iria tũkĩte nacio nĩ ũndũ wa mĩako na ngwĩcia chairman development ũgĩtwĩra harĩa tũkinyĩte. Karibu sana. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũnyitirwo ũgeni kanitha-inĩ, no guoya kamweke gaka ngaribice chairman witũ wa mwako. Ngwĩciria ithuothe nĩ tũkoretwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wĩ haha thutha witũ ũrĩa tũratanya na twĩtĩkĩtie Ngai atũteithia na atuĩka mũtũteithia tũtigũkĩra naguo mwaka ũyũ. Koguo mwĩrutanĩrie na mũtikae kwĩira ũrĩa mũigana. Niĩ ndĩrona tũrĩ aingĩ na koguo nĩ tũgũtindĩka mbere ĩrĩa yagĩrĩire. Chairman Ithe wa Mbui, thengiũ mũno nĩ ũkoretwo ũgĩtũtongoria wega na nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie wĩna program ya mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twĩharĩirie tũrũmĩrĩre ũrĩa ũgũtwĩra. Karibu. Ikĩmũhũrĩra rũhĩ. Thank you so much. Ona ndona tatarĩ kũrĩa gwitũ. Ũhoro mũkĩrĩega. Nĩ niĩ ngĩtagwo chairman wa development. Mũndũ wa Kamau njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia. Ngwĩciria no tũiguire tũtirĩ na ageni. Karibu sana. Mũtungatĩri thank you mũno na arĩa mũkĩrĩ nao hau mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩho harambĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo
ya kuhinga mwaka undu wigi harambe ya mwako na haria tugikinyite Solomon ngwicirio hena mbica icio ngigikira muno ona tinyu twiraga tondu inyu ni mugiukaga na mugakiona ni aria maratuana online na aria magititigire mucii ndu acio ni marutaga wira munene ni matuheaga mbeca na pay bill ona ni magitumanite mwako hana uguo andu ni meragwo twina mwako no gakorwo utakiri kuo wi hau twarithia wi hakuhi riu uria ukihana tondu tutitwarana Solomon ni ndona mwaka ucio wambiriirie guku thi twina administration block twambata hau iguru tugagikorwo na kindu tugwita twina kitchen o kuu twina ablution facilities kuu ni ciorora ki twina kindu tugwita computer room na tukiri na board room tutigocoka gucemania kuria vestry tondu no iragikundera na andu no marakiumia twabatabata hau iguru ka tutanarikania na hau tukiri na kitchen oguo gukiugite na wabata hau iguru niguo tugukiri na cia teenagers na tukiri na computer room cia maundu macio maigana uguo wabata ku iguru hakiri o ngathi niguo gagikora kuria turigerekaga na miereka kwina mathako maingi puru igukorwo na ku iguru ciitagwo in-house games cio ni tugukorwo nacio kuu maundu macio mothe ni manyu na riu tukiri haha ni undu wa kurikiriria harambe ka mwaka ucio twina projection ya tutigetie turenda milioni 4 na nicio turenda umuthi nigetha tukirikie maundu macio mothe twinamo na riu twambiriria harambe ndirenda andu othe a development committee moke mena PCC acio kigeri kiria tuma runo ruria tukimahete ni 50 na turenda ni hana Minister of Finance icio ndirenda milioni 1 kuma kurio tugicoke tuke church group twina andu megwitwo English service Kiswahili Sunday school twina Mothers Union na kama acio nao ni atano ndirenda milioni 1 tondu maratuhe 200 all invited guests kwi matumirwo marua na aria matagiukite hihi ni magigutumana na pay bill na congregation ni handu ya ruma congregation ni twaigire runo rwitu ni 5,000 na inyuothe na ageni acio ndirenda milioni 2 congregation ni ina Njathaini ina Gituamba ina Gathangari ina Rurie na ina overseas twakinya hau mundu gwitwo Maina ugitwitirie kuria Gituamba Njathaini Gituamba ndirona mundu house te guku koguo Charo you take charge Rurie wa muceru ni oi Gathangari baba nduri na wiki tondu ikuona mundu wa Kabetu te guku na ndirona mundu wa Ng'ong'oi tuguteithania nawe thank you overseas Sherry ngurigitwo no hindi rio twegukite ukiri hau ageni acio angi makirigie na handu hau na riu
ndĩraria ũguo nĩgetha development na PCC mũke. Arĩa makĩrutĩte mbeca kwĩ makĩheanĩte through mutandao. Twĩna Chris Mũgũkũ nĩ aheanĩte 30,000. Rĩu ndamwĩta mũgagĩũka ũgatindĩka na wagĩtũnengera iria ingĩ wĩ nacio na akĩhũragĩrwo rũhĩ. Ũcio nĩwe Chris Mũgũkũ. Marũmanĩrĩire na Kĩbara 30,000 shillings. Nyambe Joyce itanahora. Cigana. Nĩ atũrehere ciringi 10,000. Asante sana. Na icio ingĩ egũkĩrutĩte 30, 40. Asante sana. Kĩbara ũkĩrĩ haha. Ũcio nĩ mũtungatĩri witũ. Ũcio nĩ atũhete 50,000 shillings. Thank you so much. Na nĩ heko 2,000 nĩ Grace Jaga na ngaheo 10,000 nĩ family ingĩ matarenda nyanĩrĩre. Thank you so much. Na nĩ ndĩkĩrĩ hau nĩ ndutĩte 35 ciakwa nĩ ngũkĩruta icio ingĩ. Ernest Kahoro nĩ atũhete 20,000 na acio ndĩreta magĩũka please. Nĩ atũhete 20,000 agĩtiga icio ingĩ mũke. Kĩbara nĩ ingĩ kũgeithĩtie wĩha. Ernest Ngei mũndũ wa Rũĩ nĩ atũhete 20,000. Nĩ atũhe ciringi 5,000 na icio ingĩ. Asante sana. Reverend nĩ agĩtũhe 50,000. Margaret Ndwaru ũngĩrĩ haha. Baba nĩ ũguo. Nĩ ikĩrĩrie ĩmwe. Asante sana. Margaret Ndwaru. Ben Mwangi nĩ atũhete 50,000. Wa Ndwaru nĩ atũhete 20,000. Asante sana. Beatrice Campo nĩ atũhe 10,000 shillings. Asante sana. Ben ũkaũgeithie. Mũthuri ũcio etagwo Ben no ũrũgamĩrĩire andũ arĩa jeshi nĩ atũhete 50,000 no kũgeithia. Asante sana. Kĩbara nĩ ũyũ 30,000 na 10,000 30 nĩ egũtũhete 30 nĩ 40,000. Asante sana. Twĩna Rose wa Marwa ndarĩ gũkũ. Ũcio nĩ wa English service nĩ atũhete 20,000. Asante sana. Mahũrĩre hihi. Shege Kabetu nake nĩ atũhete 20,000. Asante sana. Tũgagĩkinya ũguo. Andũ a development acio angĩ nĩ magĩũke na church warden nĩ atũhete 30,000. Nĩ ngũgwĩtĩte. Kabuthia cigana ici. Nĩ atũrehere ciringi 20,000. Nĩ akarehe icio ingĩ. Asante sana. Church warden nĩ ongerera 10,000. Nĩ egũtũhete 30. Asante sana. Karanja wa Ngong'o nĩ atũhe ciringi 2,000. Asante sana. Musanangu nĩ atũhe ciringi 5,000. Asante sana. Jina wa Kabetu. Wa Maina nĩ atũhe ciringi 5,000. 5,000. Asante sana. Na James Karigo arĩ kũrĩa Kamakis nĩ atũhe ciringi 5,000. Asante sana. Ũyũ nĩ Ann Yeri nĩ atũhe ciringi 20,000. Asante sana. Daina nĩ mũirĩtu witũ nĩ atũhe ciringi 5,000. Asante sana.
Huyu etagwo Pori nĩ atũhe 10,000 na pay bill. Asante sana. Wa Owen shilingi 5,000. Asante sana. Na 5,000 cia muthuri Baba Owen. Asante sana. Douglas Ganga nĩ atũhe shilingi 10,000 through pay bill. Asante sana. Wa Murumuks nyina wa Shuka nĩ atũhe shilingi 10,000. Asante sana. Ithe wa Shuka nake nĩ atũhe shilingi 10,000. Asante sana. Mrs. Thairo Charity former shilingi 5,000. Asante sana. Development tuigana ũguo. Wa Gacuhi nĩ atũhe shilingi 5,000. Asante sana. Ucio nĩ Grace ena pay bill 10,000, 5,000 cigoka 15,000. Asante sana. Mũirĩtu wake nĩ aikĩrĩria na shilingi 1,000. Asante sana. Ũyũ no nĩ atũhe shilingi 5,000 etagwo Warira. Asante sana. Wa Kĩrobi nĩ atũhe shilingi 3,000. Asante sana. Ukai. Ũyũ nĩ mũigai witũ shilingi 2,000. Asante sana. Mũigai witũ. Mũigai na Kaigai nĩ ithuĩ. No a family itũ. Na ithuĩ tũmabatithagia. No etwo Mũigai, no etwo Kaigai. Thank you so much. Ici Kĩbara nĩ atũrehere arĩa othe mararutĩte na pay bill. I mean na mtandao tũramũikagĩria. Na ndegwĩkĩrĩte toto nĩ 325 nĩguo cikinyĩte rũcinĩ. Asante sana. Twaima hau aĩkorwo nĩ mathira, tũrenda church groups. Church group twanjĩrĩrie na church Dedo. Church group kama Mothers Union toendo na mwathie English service Kiswahili twanjĩrĩrie na Kiswahili mũkurie gũkũ. Maina ndĩra kwenda na wĩre Mothers Union yoke Mũmatha wa Kĩrobi. Kiswahili service nĩ matũrehere cash ya 77,000 na ngwete hau runo rwao rũrarĩ 200,000 mwĩna thirĩ wa 130. Asante sana. Ũyũ tũikĩirio 200,000 nĩ Matha. Asante sana. Mũtungatĩri nĩ ngũgũtũma kwĩ English service ndĩrona mena 6,000 ũmere mena thirĩ wa 160. 194. Asante sana. Ĩno nĩ ceki ya 35,000 ya kama 35 na 20,000 igoka 55,000 shillings magatigia 140. Asante sana. 45. Ũyũ etagwo Kagũnda andũ arĩa matakĩmũĩ nĩ atũrehere shilingi 3,000 no wa Kiswahili na nĩ acereirwo
koguo Kiswahili nĩ tũkuongerera haha. Thirĩ no wakĩmenya 3,000 irutwo hau meke atĩ nĩ angĩtwatigia Sunday school wariroka wiranĩre ũrĩa ũroiga. Mũrĩega kanitha, ciana nĩ ikarehe mbeca ciacio mweri 13 wa Oktoba, tukaheana 200,000 tondũ ũcio nĩguo mũthenya witũ. Thank you. Asante sana. Mwakiona twakũhũrĩra rũhĩ in advance. Na nĩ wagĩkomĩti ciana 200,000. Asante sana. Rĩu twakiuma hau ndigũcihe ndatiga. Ndoiga Kiswahili, English, service, twina Sunday school, twina Mothers Union na kama. Rĩu nĩ tũke kũrĩ ageni. Mũgeni wothe wĩtĩtwo nĩ mũtungatĩri through letters kana kanua nĩ oke. Mũtungatĩri twanjie nawe. Na nĩ kũhetwo 5,000 nĩ kĩrĩa rũcinĩ nĩ ndũmĩirwo 5,000 nĩ Mary Wambui. Ndikana etagwo andũ. Nyina wa ithe wa Owen. Okay. Mamũmenyai mũhũrĩre irũhi. 5,000. Ambassador Kebinge, Mr. and Mrs. nĩ matũhe ciringi 80,000. Engineer Bogua Mongai, Leonard Bogua Mongai Tiwosh. No, you. Leonard Bogua Mongai aratuĩke Canada. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Brother ya Irad. Okay. Nĩ atũhe ciringi 10,000. Asante sana. Through bill. Asante sana. Mũgeni wothe wĩ gũkũ agĩtũrehere mbeca. Ũcio nĩ mũndũ wa Kamau. Nĩ ũkũgeithia andũ. Charles Garama Kamau nowe wĩ haha. Nĩ atũrehere ciringi ngenenge ciringi 70,000. Asante sana. Ageni acio angĩ magĩũkaga rĩu andũ akana nĩ congregation nĩ inyuĩ rĩu na nĩ mũrakĩmenya tweranire nĩ 5,000 rĩu no ũcio nĩ gathoni witũ cigana 25,000 shillings ciaheanwo nĩ Beatrice Wanjirũ Mongai. Asante sana. Ũyũ nĩ mũndũ wa Njũgũna aretĩtwo nĩ mũtungatĩri nĩ atũrehere ciringi ngenenge ciringi 40,000. Asante sana. Bogua kũhana atĩa? Tagwo Njũgũna ndamũtigĩire wĩra mũtumia wake nĩ ũyũ no okire ngorire ũnyone nguo nĩ ũrĩa gũikaragwo nĩ atũrehe ciringi ngenenge ciringi 5,000. Asante sana. Mũtumia wake nĩ amũtindĩka na ciringi 2,000. Asante sana. Ageni ndĩrenda tacio mũka mũrũmanĩrĩire. Rĩu tũkĩingĩre njatha-inĩ mũgwĩtio nĩ Maina wa Njonjo. Maina aca nĩ nyumire mũrĩega andũ a njatha-inĩ mũtigĩũke mũtiarĩ na kĩrĩko na mũtungatĩri na niĩ no kuoya nyina wa Chris
Mugeni Chris ni mwana wake 10,000. Thank you so much. Ndoja thaini ndirakimuona riu mutiuke niguo turikie tuni agituamba. Ina thairo 3,000. Thank you so much. Mr. Charles thairo 2,000. Thank you so much. Mrs. Maina Girigere, thank you so much. Waihubu Girigere Wageshi Wanganga 500. Gathoni Girigere, thank you so much. Jadaine Noti Kre 1,000. Waiduat 2,000. Thank you so much. Mishuki 2,000. Thank you so much. Giridano Siajogona, thank you so much. Brian 1,000. Isinisho. Geshero 10,000. Thank you so much. Watoni Giriemwe, thank you so much. Nganga Giriemwe, thank you so much. Waigwe 500. Thank you so much. Giriemwe Nina Mugai, thank you so much. Jadaine Madira. Hana. Nina Hana 1,000. Geshoro, thank you so much. 5,000. Sia Paris Ben. 800. Thank you so much. Dolata Madira. Thank you so much. Jathaini, thank you. Tugithi Gathangari baba. Gathangari igiukaga ciakwa kenjikio hau. Ni 10,000 ngurutite 35 ungionganiria na 15 cioka 50. Asante sana. Uyu etagwo baba ni wa itura riri. Karibu. Asante sana. Gathangari hiuhai. Tafadhali. Ukai Gathangari mutiohaga. Ngash. Anga aruta 1,000. Thank you. Metwa miona. Wakabeto aruta 1,000. 5,000, sorry. 5,000. Ma'am, 1,000. Joroge Girigiri. Thank you. Maina Gridano. Makofi. Wakaraja Giridato. Wagituku Giri. Naitano shito na tarehe. Agitaro na wewe. Hatikire thina uyu ni maitu 3,000. Makofi. 1,000 wa Kamau. Yarutite 2 riu koguo ni 3,000. Jo ino akaliko 5,000. Muthongo 1,000. Mama Wambui naikiriria muthuri 2,000. 3,000 wa Kariuki. Mundu wa South Africa. 2,000. Brother ya Karaja. Wa Joroge. Wa Shege. Wa Joroge 2,000. Ino Ogashiri. Ndakirigwo ni mutumia 1,000. 1,000 Wakariko. Penina 1,000. Maito hau 1,000. Mr. Njao 3,000. Gathangari ni yathira kweri. Aishi toikoro ngaturi nini muno.
nĩ mathira rehe kabu kĩu Gĩtando ajini. Gathangari mangĩkorwo nĩ mathira gĩũkei rũriĩ. Rũriĩ tũretwo nĩ wa Mũceroka, please. Baba, thank you very much. Ũyũ nĩ wa Mũcero. Rũriĩ mũngĩrĩ haha, karibuni. Rũriĩ. Ithe wa Ndũngi, ciringi 500. Ndũngi. 5,000. Ithe wa Mbũi. Gairũ 2,000. 1,000 Mwarĩri. 600 Banis. Nyina Arũĩ 2,000. Thank you. Mathu 2,000. Asante. Ayaya. Duta 1,000. Mũcero 1,000. 3,000 na nĩ arutĩte ĩngĩ ĩmwe. Thairũ 1,500. Mũtumia wa Mathu 5,000. Nyina wa Cege 2,000. Wa Morini 1,000. Diana 1,000. Wewe ũtokĩte ũka ndikwanĩra icio ingĩ. Nĩ mwarĩka? Rũriĩ. Rũriĩ. Okay. Okay, ukai andũ a Gĩtuamba. 2,000 nĩ ngũikia pay bill. Oh, nĩ twaikirio pay bill. Oh, nyina wa mwarimũ nĩ matũikiria ciringi 10,000. Asante sana. Through pay bill. Murega inyuothe andũ a Gĩtuamba mũtiũke Biuta ũkai Masi inyuothe ngũmwĩta inyuothe wa Pole mũtiũke Aunty Masi ũkai 5,000 nĩ mũĩ Gĩtuamba ithuĩ nĩ ithuĩ tũrari thikũ ici ĩĩ tiguo ĩni ithuĩ tiguo kanitha ĩni my brother ndũke Biuta 5,000 Mũrairũhĩ thank you so much. Masi naikia pay billing 2,000 thank you so much. My sister Emma 500 thank you. Okay. Wadan 2,000 thank you, be blessed. Auntie Masi 500 be blessed thank you. Mama Shiko 2,000 Wakavuthia 2,000 thank you. Wapoli 1,000 thank you. Wabu thank you. Wamasi 2,000 Wabu 2,000 thank you. Charo no ujikiririe ukire wakini wakwa nyina John 1,000 my niece naike na M-Pesa 1,000 thank you so much. Abo twatigia Juguna kejikiririe ciakwa nĩ 5,000 na twĩna mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Mbirũ ekũrĩa UK 10,000 thank you so much mũrathimwo inyuothe. Asante sana Charo, thank you muno. Mugeni wothe ũtarĩ ũroka overseas Sherry. Urega kanitha mwathani agocwo overseas umuthi ndirona katumĩtie ngatũrĩana ũkai okay overseas ũrĩa wĩkuo ũka na mũgeni wothe mũndũ wothe ũgũkĩte atarĩ aroka haha rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we tũgwĩtaga mwena-inĩ wa overseas
Ukai aria mekuo majeje. Ukai muikie ndikwanirira. Kiria mundu enakio ikie. Ndona mundu aregera kiria. Ikiai. Ona aria mategukite mundu rikiria tutiratara tutiroya riu tutikwanirira. Tuikiririe hii. Majeje ni atuhe 500. Kana waiga. Tuikirio mere na ni arauga tugiuke ugi uguo arauga Zipora ni atuikiriria 1,000 through M-Pesa Overseas muno. Thengio kai tuigwira itha Othe ukai nyuothe tuere ngash tuikiriria overseas tuothe tondu ni anini tumaikiriria othe tweterie yes asante karuheni ulicho nacho wewe overseas tumaikiriria othe turaikiriria overseas othe tondu ni anini muno turi anini muno no cio ngiorane chukua Bobo chukua hizo unapewa ulete chukua hizo unapewa hapo asante thank you murathimo biu nyu murat iria no uria njetera cia overseas ni anini muno tumaitire ona kurutite othe thank you God bless you murathimo muno yes asante sana thank you no ngi thank you muno wa mugo rathimo muno tunyitagirira icio ingi nya yes rathimo pio haria wakinya hagecora indathi ukegurira cai niguo no ngi mwena cio anga tengera ona we haria wakinya hagecora indathi ukegurira cai no cio ngi overseas thank you rathimo muno rathimo ipio thank you overseas tumaikiriria ithuothe yes ona we rathimo haria wakinya hagecora indathi ukegurira cai no ngi thank you so much Ngai witu amurathime muno na mwike wega na muture mwendete gwika wega tondu noguo Ngai aritwikaga wega thank you cia aria maikiriria overseas othe thank you muno. Overseas andu maria nyinyi nyumba nyinyi iciraga utuku riu ko ukire na njogo ngucia ningiagurwo wega uguo niguo andu mekaga asante sana na riu handu-ini ha mutungatiri na thuria kanitha keijo mweke uyu ndimucokerie ngatho inyuothe nyanjiriirie development na andu megwitwo PCC jikuruke njoe Kiswahili department ciothe cia kanitha ni mwanjo mwega uguo meka njoke ngioe mweke uyu still njokerie ngatho andu aria othe metitwo ni mutungatiri through the Retas na Kanua mundu wa Ngarame hau na mundu wa Njuguna ndaigua metirwo ni mutungatiri asante sana Joe zone ciothe thank you very much ni undu wa gwika ati wa guka na gutuikiriria uguo twagikinyia mbeca icio tweka ati wira ni wanjiriirie mundu wa dirisha ni ambiriirie gutuma na ni mukuona ugaruruku mugigikwa kiumia ni mukona maundu maria maragithi na mbere na house ngwiciria ni nditia kiumitie koguo mwaka ucio ni ugithi na mbere asanteni sana thank you muno Thank you. Wehurire ruhito ni weka wega ni wageria na ninawashukuru sana ni undu wa kwirutira na ninyonete tugitwarana wega na ngona determination na ngona mukini support na koguo ni njui wira wa Ngai ni uguthie na mbere nigetha ritwa ria Ngai thirie na mbere kugocwo na gwikirirwo
tukinyire o hau na niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũhoera nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmuongerera indo nyingĩ na mwehererie maũndũ marĩa mangĩtũma ngoro cianyu ciname kana maũndũ marĩa mangĩgiria mũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Kahinda gaka tũgũthiĩ na mbere na ibada twĩna gĩathĩ, koguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuinithio nĩ kwaya rwĩmbo rũrĩa rugaga ti itherũ twĩ mũrata, nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ ũhoro wa kwamũkĩra gĩathĩ, koguo rekei tũrũgame na igũrũ. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmotha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesu. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe tũtũmwĩre we, ora taitũ arĩa angĩ rimwe matũmenaga, no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Tuikare thĩ. Ingojega yaku oya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha gĩanyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ ngĩeterera mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Tũnganĩte ũngano ũyũ Mwathani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, nĩ tuonete ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũtongoragia, na nĩ tũramenya Mwathani mũbango ũrĩa wĩ naguo igũrũ ritũ nĩ mũbango wa gũtwĩka maũndũ mega. Twehotha kũrĩ we Jehova Ngai, tũkĩenda kũnyamarũrwo nĩwe kuma mĩnyamaro-inĩ ya Shaitani, tũkĩenda Mwathani kũiyũrĩrĩrio hinya mwerũ. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra, kũririkana ũrĩa Jesu Kristo anyaririrwo nĩ ũndũ witũ. Mwathani twahoya atĩ nĩ ũgũtũhe hinya nĩgetha tũhote gwĩtiria ona ithuĩ mĩnyamaro ĩrĩa ĩngĩtũkora, maũndũ marĩa mangĩũka mahana mĩguĩ tũgũthĩrĩkĩrio nĩ Shaitani. Jehova Ngai twakũhoya ũtũhe hinya wa gwĩtiria. Ningĩ nĩ twakũhoya Mwathani ũtũhithe ũhitho-inĩ waku, ũtũhithe na thakame yaku Jehova, nĩgetha marĩa mangĩũka mahana mwaki ũgũcinana matikae gũtũcina, ona marĩa mangĩũka mahana maĩ megũtũrindania matikae gũtũrindania Ngai. Na koguo nĩ tuokĩrĩra maũru mothe na twauga ithuĩ atĩ tũrĩ ahotani
thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Na koguo nĩ tũrenda gũkanja mĩrimũ, nĩ tũrenda gũkanja maũru ma caitani marĩa matũkoraga mawĩra-inĩ maitũ, tũkauga ithuĩ tũrĩ ahonu mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũkauga ona mĩĩrĩ itũ nĩ mĩhonu Ngai, tũkauga ona ngoro citũ nĩ ihonete, tũkauga ona meciria nĩ mahonete. Rĩmwe mwathani caitani nĩ aratũrehere maũndũ ma gũtũmakia, ona rĩmwe tũkarigwo tũgũikare atĩa twarora ikonomi ũrĩa ĩhana, ona rĩmwe mĩrimũ ĩgatũhobanĩria tũkarigwo tũkũrora nakũ, no nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũrathimaga, na koguo twahoya kũhonio mũtũrĩre ũyũ Ngai nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra. Ũtwĩrĩte tũke kũrĩ we, ithuĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia. Tũhurũkie Jehova Ngai, mwathani twahoya ũtũhurũkie kũrĩa twagĩte thayũ thĩinĩ wa family, gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia. Mwathani tũhe thayũ, mwathani tũhe ũiguano, mwathani tũhe kũ-understandana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mwathani tũgomeirwo nĩ maũru ma caitani, monyui wa njohi, ona ndawa cia kũrebia, mwathani tuohore cioho-inĩ, tuohore mũthamaki Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha. Tũtigũthira mwathani nĩ tondũ wa ũrevi, ona ciana citũ itigũthira nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũnyamarũraga. Nĩ tũĩ Jehova Ngai nĩ tũkũhoete na tũgagũkaĩra kahinda karaihu mũno, no nĩ tũĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na koguo mwathani wĩonithanie atĩ we wĩ Ngai, wĩonithanie atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Arĩa mwathani mahoete ihoya fulani, Jehova Ngai amwe nĩ kwaga magĩte mbeca, amwe mwathani nĩ metereire na nĩ magũkaĩire, twahoya ũtũigue. Arĩa mũthamaki metereire ũndũ binafsi, Jehova Ngai matangĩhota ona kũgweta Ngai, mwathani twagũthaitha ũtũigue. Tũkũhoyaga mwathani thiri-inĩ, no we rĩrĩa woka gũtũrathima, ũtũrathimaga riũa rĩarĩte, andũ othe makamenya tũrĩ arathime. Twahoya Jehova Ngai, cangararia ũtheri waku mwathani, nĩgetha caitani ahotwo, ona thũ ituĩke cia gũconoka, tondũ twĩrĩte atĩ ũrĩ twaragĩra metha ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Mwathani nĩ twagũthaitha, tũtigũthekererwo rĩngĩ, tũtikũnyũrũrio rĩngĩ, mwathani tũtikũmenwo rĩngĩ, tũrũĩrĩre mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgerera mĩtũnda ĩrĩa wahũrire mwathani mũtharaba-inĩ, nĩho twatuĩkĩire ahotani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Ngai, tũrakĩrĩa tũkiugaga ithuĩ nĩ tũhotanĩte, nĩ tondũ thutha wa thikũ ithatũ nĩ wahotanire, ona ithuĩ nĩ tũhotanĩte Ngai. Mbara iria itũritũheire nĩ tũhotanĩte, tũtigĩcoka kwĩmena rĩngĩ, tũtigũcoka kwĩira rĩngĩ, tũtigũcoka kwĩiguĩrĩra tha rĩngĩ, nĩ tondũ mwathani nĩ ũtũhotanĩire. Tũrĩ ahotani kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ marĩa ũgũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra. Ona bũrũri ũyũ nĩ ũhonetie Ngai, twerorera TV tũrona maũndũ maingĩ, no nĩ tũĩ mwathani wĩna kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ, na mũthamaki bũrũri wa Kenya nĩ waku, na bũrũri ũyũ nĩ mũrathime. Ona caitani angĩtũruta kiugo gĩa gũtũruma, ithuĩ tũĩ tũrĩ arathime a Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona thirikari ĩrĩa twĩnayo Ngai, mwathani twamahoera mekage maũndũ marĩa magũgũkenia, mekage maũndũ marĩa magũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere, na nĩ twarega mwĩendo, na twarega mwĩgatho, na arĩa othe mena ũru kuo nĩ twauga mwathani ũrogarũrania, nĩ tondũ we nĩwe ũgarũranagia maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we worship you. Nĩ tũrona andũ makĩhĩa, arĩa angĩ tũkona makĩgwa mĩtino ya bara. Jehova Ngai tũgitĩre, tũgitĩre bũrũri ũyũ Ngai, gitĩra ciana citũ iria ci macukuru, gitĩra andũ arĩa mwathani maratũravoro mabarabara-inĩ, tũgitĩre mũthamaki ona thĩinĩ wa mĩciĩ, ona gũkũ itũra Ngai no tũrucĩte mwana nĩ mwaki, nĩ tuokĩrĩra mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tuokĩrĩra mwaki ũcio na tuga tũtikũhĩa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tuokĩrĩra ikuũ cia bara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tuokĩrĩra ikuũ cia ndwari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũthikanĩte mũno mwathani, nĩ twarega gũkara tũgĩthikanaga o kiumia,
Mwathani tugitire mũraika wa kũgitĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ ũka ũtũthiũrũrũkĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwakũgatha Ngai nĩ tondũ wĩ haha hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ ũmwe witũ ũtaratũmenya, ũtũĩ na marĩtwa Ngai marĩa tũtanakũhoya na nĩwe nĩtũbatairio nĩmo. Mwathani tũikũrũkĩrie nĩ tondũ ũtũheaga ona tũtakũhoete. Twagũthaitha wega waku ũrotũingĩhĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũhoya macio Ngai tũkĩmenyaga atĩ ona kanitha ũyũ no gũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Ona mwaka ũyũ Jehova Ngai nĩtũĩ no tũkũũrĩkia nĩ tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we. Twagũthaitha Mwathani reke tuone tũgĩthiĩ na mbere, reke tuone kanitha waku ũgĩthiĩ na mbere kũgĩa riri. Nĩ twahoya ona roho wa kũhonokania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, reke andũ morĩre kũrĩ we. Nĩ twahoya kũrĩra kũrĩ we nĩ tondũ twaikara na kũu nja Mwathani, kũu nĩ tũgũthira. We pray for the Spirit of God. Mwathani thamaka thĩinĩ wa itũũra, thamaka thĩinĩ wa itũũra, na nĩ tuokĩrĩra rũmena thĩinĩ wa itũũra, nĩ tuokĩrĩra ngũĩ thĩinĩ wa itũũra. Mwathani itũũra rĩrĩ rĩrogĩa ũhoreri, itũũra rĩrĩ rĩrogĩa thayũ. Andũ maroiguana thĩinĩ wa mĩciĩ, andũ maroiguana matũũra-inĩ. Weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, nĩ tondũ rĩrĩa itũũra rĩanyitana, rĩrĩa itũũra rĩagĩa na gĩkeno, Mwathani injiri yaku no ĩgũtamba. Nĩ twagũthaitha ũtũigue mahoya maya twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai na arĩa mũheraga mehia manyu na manati-itherũ, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguagĩra tha, aromũkiragĩra mehia manyu na amwehererie mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩgetha atuĩke mũtũkũri, akuĩre mũtĩ igũrũ, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa oigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, o nayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake, akĩmera kai mũrĩ ũyũ, tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera,
akimera nyuanirai giki tondu ino ni thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria itirwo ni undu wanyu na ni undu wa andu aingi ni undu wa kuoherwo mehia. Nyuanagirai o hindi ciothe nigetha mundirikanage. Amen. Yaiteirwo andu aganu gwatanie mwene Ngai gutiri kindu kiega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro thĩinĩ therio nĩyo rĩu no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ingĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na ngatho na ũkĩmwĩtĩkagia. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ ĩitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame yo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amũkũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianjĩhĩra nĩngũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo kaĩ thakame ya ũiguano nĩ
nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Hakuhĩ nawe Ngai nĩngũkwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njingaragie nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, niĩte mũgendi rũgendo-inĩ, ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ, no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, maũndũ matheru makucagia, nĩmo makumega ma igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, Jesũ ũndeithagie ũkumagie na matukũ mothe ũkenagie, na ndona mathĩna ũnjikaragie, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ, ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ, nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra, magathĩra ota njata ĩrĩa yake warie, ogomaga gĩthakara manage make, akongania amatware gwake, arĩa ega na theru arĩa anakũra, magathĩra ota njata ĩrĩa yake warie, ogomaga gĩthakara manage make, twana tũtũ mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwe manage make, magathĩra ota njata ĩrĩa yake warie,
tware kũrĩa mũrũ thamaki waku ũke Ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuoe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia indo kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre irio iria cia roho na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩnaguo kũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia maigwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo na naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa maũndũ macio atĩ tũrĩ agaria a ũthamaki waku ũtathiraga nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende ma Jesu Kristo. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikarage tũrĩ oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre ona twĩkage maũndũ marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ hamwe ũrĩa hamwe nawe na roho mũtheru arotio na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Nĩ kwenda kũgweta njuge atĩ Ngai nĩ aratũiguire na bara ĩno ĩratuĩka ya gũthondekwo. Bara ĩno rĩ twagĩrĩirwo twĩre Ngai nĩ wega tondũ nĩ ĩrathondekwo na tũhoe rĩke ithe tiguo ĩ. Bara ĩno ĩrathondekwo nĩ thirikari kana ĩrathondekwo nĩ kanitha? Nĩ thirikari ĩrathondeka kana nĩ kanitha? Nĩ thirikari. Bara ĩno ĩrathondekwo nĩ thirikari. Harĩa mũico he thĩna wonekire hau nĩ tondũ nĩ hathire kũmomorwo na arĩa mathire kũmomora makĩmomora kwene makĩmomorera andũ matarĩ bara na makiuga nĩ kanitha ĩraugire. Ndĩrenda kuga atĩ ti kanitha. Kanitha ndĩaugire mũndũ athiĩ amomore kwene. Na koguo message ĩyo yakinyire hau na ĩgĩtuĩka nĩ kanitha ũramomora mũciĩ ũcio. That was a wrong message. Tondũ kanitha gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩthiĩ kũhatĩrĩria kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndeto icio nĩ ndĩracimenyire ira na itinangenia tondũ ona itiakenirie andũ acio mamomoreirwo ũguo. Koguo nĩ ngwenda gũtũmana njuge family ĩyo ciana icio ona ngoro nĩ marĩirio ũru na nĩ maturĩtwo ngoro mũno mũno nĩ kanitha. David ũthiĩ wĩre ciana icio ti kanitha wamamomoreire. Tondũ niĩ ndirĩ ndaikara thĩ mũcemanio wa bara. Na arĩa mekire ũguo tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ merĩgĩte kuga bara ĩyo yagĩrĩirwo gũka mwena ũcio ũngĩ. Nĩ wega nĩ maragĩkire wega kuga ũguo. No nĩ wega mũndũ rĩrĩa arathiĩ na gwĩka ũndũ akaheana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Githĩ ona ithuĩ tũtiramomorire haha kanitha? Githĩ tũtiramomorire marigĩrĩrio-inĩ tondũ mbere ĩyo twerĩtwo tũrĩ ega na tuoka twerwo tũmomore tũkĩarĩrio tukĩrwo tumomore nigetha bara ĩyo ikare wega na tukĩmomora. Koguo andũ arĩa mathire na makĩmomorera ciana icio matekũmera, I condemn that act. It was not a good act. Tondũ ona ngoro nĩ gwatũmanĩtwo nĩ mangĩetereirwo merwo kĩa wega handũ ha maroke rũcinĩ makore mũciĩ wao ũkĩmomorwo. Koguo message ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ ti kanitha ĩrarutio. Ona andũ acio makoretwo magĩaka bara nĩ tũĩ wega nĩ wa Matangi ũraka bara na araka na MCA na magaka na timu ĩrĩa maraka nayo.
Kwoguo kanitha yeherio. Na undu ungi ingienda kuga ni ati tumenye ithuĩ tũrĩ a Kristiano, rĩrĩa twathiĩ kwaria undu nĩ tumenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. Nĩ tumenyagĩre ciugo citũ rĩrĩa tũkwaria. Ona angĩkorwo wĩ mũrakaru mũno, umenye rĩrĩa wakorwo wĩ wa kanitha ũyũ, kũrĩa waria na kũu ũrĩragwo kanitha ĩyo nĩyo yaugire, nĩyo yekire. Kwoguo you must be good ambassadors of the Church of Christ. Tondũ rĩrĩa tũrerwo ta rĩu thimu ĩno ĩratwĩra tũkorwo tũrĩ andũ ega-rĩ, maũndũ mau mega no anga tũgwĩka gũkũ kanitha-inĩ. Gũkũ kanitha-inĩ ithuothe tũkorwo tũrĩ ega. Kwoguo ona tũtirabatara kwĩrwo tũkorwo ega. Gĩ kanitha-inĩ tũtikorwo tũrĩ ega. Ta rĩu githĩ tũtiaruta mbeca. Wega ũcio tũrerwo tũthiĩ naguo nĩ nakũu. Nĩ kũu mũciĩ, nĩ kũu bara, nĩ acio tũhakaine nao, nĩ arĩa tũrutanagia nao mawĩra. Kũu nĩkuo tũrendwo tũikare tũrĩ andũ ega, tuonanie wega ũcio wa Kristo, nĩgetha Kristo onekane kũndũ guothe. Kwoguo kanitha tũtiugaga tũraũ represent gũkũ, twagĩrĩirwo kũ represent kanitha na kũu nja, na tũ represent na njĩra ya kwaria ciugo njega, ciugo itarĩ cia gũtheca na ciugo itarĩ cia haramu. Ti kũrakara ndĩ mũrakaru mũno tondũ ndĩrona ta mũmakire, no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wega ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũkario wĩ wa ma ũrĩa ũrĩ. Tiguo-ĩ, tondũ rĩu ciana icio maranjĩrire kanitha nĩyo yaugire mathiĩ makamomorerwo. Is that true? I didn't know. I was calling them yesterday with a lot of love, only to find very broken hearts. Kwoguo ndinakena, no nĩ ndĩrenda kuga atĩ thirikari nĩyo ĩrakabara ti kanitha. Kwoguo please rekei ndeto icio cigwo ũrĩa ciagĩrĩire, na ngagũtũma David gwĩ ciana icio ũmere ti kanitha, nĩ ũrĩa gwathire na ngoro ciao magerie kũhorera. Ngai nĩ atũteithia na nĩ twaruta indo nyingĩ, na cash money iria twarogota ũmũthĩ tũtatarĩte mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa pay bill, twaruta cash and checks 948,600. Twĩhũrĩre rũhĩ. Twatigia milioni hanini mũno i. Nĩ maruta mega macio. Approximate tondũ pay bill ĩkĩrĩ na mbeca cia mĩhothi na ĩrĩ ona mbeca ingĩ iria cia Thanksgiving, but whatever is on the pay bill as for today nĩ 81,207. Praise the Lord. Kwoguo nĩ ta kuga nĩ twanyika milioni. Githĩ Ngai ti mũnene? Ĩni. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ wa participate ũhoro ũcio. Ngai witũ aromũrathima, aromwĩka wega na mũtugage na ũtugi wake wa igũrũ, na muonekanĩre kũrĩa guothe mũgũthiĩ, amũthondekere njĩra na amũhe thayũ na gĩkeno gĩake. Rekei tũrũgame. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio aromũtongoria. Ngai ũcio aromũiguaga rĩrĩa mũkũmũkaĩra. Ngai ũcio aronaga maũndũ manyu marĩa mũreka, agatũma magĩrĩre. Ngai arotũma mũthereme, mume gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Ngai ũcio arona wĩheani wanyu wa ũmũthĩ, na muongerere kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ũcio aromwambararia, aromũhitha, nĩgetha Saitani ndakae kũmũkinyĩra na njĩra o yothe. Na ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani
njĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. gĩthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai. Nĩ twambĩrĩirie ũmĩceni hawa irimũ ũrĩa twathiaga nake ũmĩceni mũno ekuo mũtha ndinamuona haha, koguo ndarĩ kuo. Rĩu nguga tũkinyĩtie ku, tondũ nguga harĩa ngwendaga uge tũkinyĩtie ku. He kũndũ twathire haha ndikagetirwo ithe kona ĩno ĩ haha gwĩtagwo kwao, gacĩra gaka ke haha kona ĩyo gwĩtagwo kwao. Nĩgetha ũikũrũke kwa Lady Jane, gacĩra kau ũthiĩ ũguo, tũgacoka tũgakĩra bara tũkambata hani tũgaikũrũka na hau kĩanda. Koguo twatua gũthiĩ tũkambĩrĩria rĩu hau rũgongo twambatĩtie ũguo. No wiki ĩno ya Monday ndigũkorwo ndĩ hakuhĩ, nĩ ngũkorwo nyumagarĩte hanini njoke. Koguo wiki ĩrĩa ĩngĩ Gathangari nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno, harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgitwo nake thani ũndongoragie. No rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩgĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũka Mwathani ũndeithagie. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgitwo Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgitwarwo nawe Mwathani ũndongoragie. Igeni na wĩra wothe nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria. Nĩũndongoretie